Uhoro uria wikire uritu ni ati Kware man was a shy lover boy. Riboti ino thiini wa ngathĩti ya Daily Nation irakorwo igĩtarĩria mwanake uria arakorwo agĩcukĩrwo mahitia ma kũraga atumia 42 kũrĩa mwena wa Kware, kũrĩa mwena wa Bakasi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩno irakorwo igĩtarĩria ni mwanake ararĩ mũhoreri na mwanake ararĩ na thoni, na ni mwanake arendete andũ aya na andũ aya nĩ airĩtu. Ũhoro ũyũ ũgekĩrwo ritũ karatathi-inĩ ka gatandatũ na karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Mũthenya wa ira maabitha kuma rũhonge rwa homicide kũrĩa mwena wa DCI nĩ marathire kũrĩa nyũmba ĩno ya mwanake ũyũ arĩkaga kũrĩa mwena wa Kware, gũgĩtuĩka nĩ ũgĩthiĩ harĩa aikara nyũmba ĩrĩa nĩ nyũmba kana ĩrĩ na ngĩti ya mabati, na waingĩra kuo ũragĩthiĩ kwa nyũmba ĩrĩa mwanake ũyũ araikaraga, na nĩ kanyũmba karagĩkĩrĩkana nĩ ga futi 10 foot by 10, na kuria kwa tuka ni rumu ĩrĩa mwanake ũyũ akoretwo agĩka kana kĩũra rumu ĩno okorwo akĩũraga airĩtu aya 42. Mũthenya wa ira maabitha aya a DCI nĩguo marathire kũrĩa nyũmba yake kũrĩa mwena wa Kwale. Nĩ mwanake ũrĩa maabitha DCI magĩkiugĩte nĩwe akĩrĩ na moko he thĩinĩ wa njũragano ici ciothe cia airĩtu aya 42. Kũrĩa tuĩka waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mwanake ũyũ hararĩ na gĩtanda kĩrũmanĩtio o ũndũ ũmwe na indo kũharagana. Ũtakũmenyeka kana mwanake ũyũ waĩkire kana akorirwo akĩrutania gĩtanda gĩake gĩake kana nĩ maabitha a DCI kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kũragĩtuĩka ona thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake nĩ nyũmba maabitha a DCI marakorwo makĩrĩgĩrĩra moko thakame thĩinĩ wa thingo cia nyũmba ĩno, no kũragĩtuĩka atĩ gũtiarĩ na ũndũ ta ũcio. No mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ mwanake ũyũ nĩaugire we ndatirĩ handũ akorirwo mũno makĩria akĩtema itemi rĩothe harĩ njũragano icio, akiuga maabitha aya a DCI nĩo mamũthing'ĩrĩirie na makĩmũnyamaria nĩguo korwo agĩtĩkĩra thitango ici ciothe cia kũraga atumia aya 42. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi-inĩ ka mũgwanja karatarĩria arĩa marigainie aya nĩo neighbors a mwanake ũyũ, marauga mwanake mamwĩta mwanake mũhoreri, nĩ mwanake marakiuga we ndarakorwo na maũndũ maingĩ na nĩ mwanake arakĩendete airĩtu. Tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa karatathi gaka ka mũgwanja harĩa thĩ haratuĩka ũmwe waikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno aretwo Miss Ann Mutua, arauga amenyire mũndũ gwĩtwo Collins Jumaici mĩaka 2 mĩthiru hĩndĩ ĩrĩa onake aikaraga thĩinĩ wa broti ĩno, na kũragĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa Jumaici athire kũu agĩthiĩ kũu nĩ arĩ na mũtumia wake, ĩndĩ thutha thikũ cigana ũna nĩgũtuĩka mũtumia wake nĩ akorirwo akĩũra. Kuma hau nĩguo gwakorirwo gũkĩrĩkana atĩ nĩguo akorirwo akĩona airĩtu magĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mwanake ũyũ aretwo Collins Jumaici, na we arakiuga we nĩ ũndũ arakorwo ũkĩmũmakia na njĩra nene mũno makĩria, kuona mwanake ũrĩa arakĩũĩ, mwanake mũhoreri, mwanake atena maũndũ maingĩ agĩkuruhanio na njũragano ĩno. Thĩinĩ wa karatathi gaka ka mũgwanja karathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko kana kĩa bamĩrĩ iria irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩetha andũ ao kũrĩa thĩinĩ wa mocarĩ ya City gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wĩgemaine atĩ nĩ mĩeri 3 kuma mũndũ wetwo Roselyn Akoth Ogongo auma kũrĩa kwao mũciĩ na akĩoya mbegega ciake na agĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na akĩĩra mamu wao kwa heri nĩ agĩthiĩ kũmatha gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũratuĩka kairĩtu gaka nĩ kairĩtu karĩa kanini mũno makĩria ga bamĩrĩ ĩno, bamĩrĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ na airĩtu 3. Kũratuĩka nĩ mũirikana Roselyn ararĩ mũtumia wa ciana 3 na karĩa gakũrũ gake kararĩ na mĩaka 10. Kũragĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Roselyn we kũragĩtuĩka gĩthomo gĩake ndathii na mbere thutha wa gũkĩrĩkia gĩthomo gĩa form 4, na nĩguo we arĩkia thukuru nĩguo okire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na agĩthiĩ kwa sister in law wake aretwo Judith Akoth kũrĩa mwena wa Kware, kũrĩa mwena wa Embakasi. Kũu nĩ kwagĩthiĩ na mbere gũkĩmatha ũboco wake wa o mũthenya. Kũragĩtuĩka tarĩki 14 kana 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 nĩguo Roselyn okĩririo kĩroko o ta ũrĩa akĩmenyerete agĩthiĩ gwetha gĩbarũa na mathaa 9 cia mĩaraho. Sister in law wake aretwo Judith nĩguo amonire kũrĩa mwena wa Donholm, na rĩu rĩarĩ rita rĩa mũthia gũkorwo akĩmona arĩ muoyo. Macio mangĩ sister yake in law arauga nĩ history ya mũthenya wa ira bamĩrĩ ĩno yake kũrĩ mwena wa City nĩ yakorirwo ĩgĩkũrana mwĩrĩ wake ũrakorwo agĩtuĩka ũratemangĩtwo maita 2, na nĩ kĩgirĩko kĩnene gĩa bamĩrĩ iria iragĩthiĩ na mbere na gwetha endwa ao kũrĩa thĩinĩ wa mocarĩ ya City.